Nĩ ruo runene ma ruria rũiyũrĩte tunũ-inĩ twa arĩmi a iria kuma kaunti-ini ya Murang'a kuona mwĩgitio ũrĩa mehocagia harĩ guo nĩguo kwĩyonera ũboco wao wa o mũthenya nĩ ũthinĩkanĩte. Ũũ nĩ thutha wa arĩa mamakuagĩra iria rĩao gũikĩria wĩra ũcio moko. Woguo mwangi wa iria erwo atĩ watuĩkire nĩwe ũrĩrĩhaga andũ a iria arĩa matũiyagĩrĩra iria na nĩwe ũtakinyĩtie mbeca. Turenda orio nĩkĩ kĩrathi na mbere. Iria rĩ tũtiũĩkaga nĩ tũkarĩhwo ũndũ rĩrathire kandĩkwo kĩbuku kĩmwe. Arĩmi nĩ maraumĩria iria tũtirarega na makarĩma iria rĩkaumĩra. No rĩu ũrĩa ũratũgũrĩra iria rĩ nĩ hagĩte thĩna. Mũndũ ũcio rĩ ndararĩhwo. Kwa ihinda rĩa thikũ 4 arĩmi aya makoretwo makĩruta iria nyondo-inĩ cia ng'ombe na kũrĩhororera thĩ. Arĩa mamakuagĩra iria magĩtetia huba cia mathirĩ manene iria matokoretwo marĩhĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Kahũa nĩ gathirire rĩu harĩa tũtigarĩire haha iria na rĩu nĩho tũcokete naho tũtarona kĩndũ. Tũgĩtigana na icio narĩo igoti nene rĩa Naikuru nĩ rĩrũgamĩtie kũrutithio wĩra kwa mawatho marĩa merĩga gũcabithio nĩ rũhonge rwa gũthũrima maguta rwa ERC na marĩa mendekithĩtie ene nyũmba iria ibataranagia ũhũthĩri wa maĩ mahiũ makĩria ma lita 100 o mũthenya makoragwo makĩhũthĩra sora kũhiũhia maĩ ithenya-inĩ rĩa thitima. Kwaga ũguo ũrĩa ũkũng'athĩria watho ũcio agatũngio ihera rĩa mwaka ũmwe njera kana faini ya ciringi mirioni 1. Kurumirira cira ũrĩa ũrandĩkithĩtio igoti-inĩ nĩ mũhũri biacara Shanari Kumar, mũcirithania Anthony Ndung'u augĩte mĩtaratara ya kĩwatho nĩ yagararirwo harĩ gũthingatithia mawatho maya. Also on the aspect of public participation, which is a legal requirement, mandatory actually under Article 10(2)(b) of the Constitution. It is also, or it does not seem to appear that they invited the stakeholders and the general public. Na muthia Minister wa hinya Charles Ketel nĩ arugũririe raini njerũ cia waya cia thitima cia kumbĩkwo tĩri-inĩ kuma mwena wa Embakasi nginya City Center na iria ina ũhoti wa kũruta hinya wa kilovolts 220. Tabarĩra ĩno yambĩkĩtwo mwena wa Embakasi na kũrĩa ĩhũrĩtwo njeki kĩmbeca nĩ bengi ya China ya Exim Bank na kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 13.2. We will be evacuating more geothermal power from the Olkaria Suswa line, and the regions which you have been told will be served by this substation. I look forward to a very satisfactory service in terms of the quality of power, reliability of power within the CBD and also within the industrial area. Kameme TV metha-inĩ ya wonjoria Getu Wangari Maria wa Muigana.